Mitambo ya kiriu ithiete kibuthagiria andu mawira icaine ikube ngombo cia thimu-ini ikiongerereka kuria aingi metikitie to nginya uthie bengi ukare raini niamu na njira ya kubibinya thimu yaku ni wegira mbeca ona utekuria andu magugwikirira kirore. Riboti iria erekereirio ni kambuni ya Credit Info yonanitie ati andu mukuru wa miaka 31 nginya miaka 50 nimo mebeirwo ni ukombani uyu wa mbeca thimu-ini igicunje kia 66 igigikoba kuma kuri makiria ma kambuni imwe na gicunje kia 24 bari igana ni aria mena kambuni igiri cia ngombo. Uthuthuria uyu uria utabanitio gatagati-ini ka mweri wa 11 mwaka wa 2018 nginya mweri-ini wa kana mwaka-ini uyu wonanitie ciringi mirioni 19.1 nicio ikobithanitio kugereria mutambo wa thimu igikoberwo andu mirioni 4.5 ni kambuni 855. Riboti ino yonanitie andu mukuru wa miaka 25 manyitiriire gicunje kia 21 bari igana kuoya ngombo ici. Andu mukuru wa miaka 41 nginya miaka 50 manyitiriire gicunje kia 19 bari igana. Andu ma miaka 31 nginya miaka 40 makinyitirira gicunje kia 50 bari igana, na andu mukuru wa miaka 26 nginya miaka 30 makanyitirira gicunje gia 19 bari igana. Riboti ino yonanitie aria metagia ngombo kuma mukobaniri umwe manyitiriire gicunje kia 23 bari igana, aria moyaga kuma akombaniri eri gicunje kia 90 bari igana, na aria moyaga kuma akombaniri 7 kuthie na iguru gicunje gia 19 bari igana. Ukiringithania athuri na atumia aria moyaga ngombo ici kaingi, athuri nimo matongoretie na gicunje kia 65 bari igana, atumia makioya gicunje kiu kingi kia 35 bari igana. Kuratuika andu ethi aria methi wokuru wa miaka 25 maita maingi makobaga kuma ciringi 3,000 na mware mari ukuru-ini wa gatagati-ini gokuru wa miaka 41 nginya miaka 50 magikoba kuma 50,000. Ona gutuika riboti ino yonanitie aingi ni aria magaga kuriba ngombo ici ni undu wa kwiyendera, aingi mao makoragwo ugwati-ini wa kuingirio CRB undu ati ndukabeyo ngombo ni kambuni o yothe yokobithania waga kuriba kwa ibinda ria mieri 3. Ngeribotera Inooro TV, njitagwo Masi Wadia wa Muriithi.